Nditimũrano cia kĩũteti na mĩario ya gũcogera mũingĩ kuma kũrĩ atongoria a kĩũteti nĩ rwĩmbo rwa o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti. Kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC ĩkiuga ici nĩ ndariri ta iria ciarũmĩrĩirie ngahĩha thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. We are saddened by acts of violence and negative political rhetoric by some politicians and their followers. Hatarĩ kũhithĩrĩra, rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yanĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ marĩtwa ma atongoria arĩa marerĩkana gũtuhũka na gũcogera ngũĩ. In the list of shame, we have the name of Mr. Johana Ngeno and Mr. Mike Sonko. And these two names, we have put them there because of their utterances and their behavior. Mũmbunge wa Dagoretti North Simba Arati na mũrunawe wa South Mugirango Silvana Sosoro maingĩrĩte ithabu-inĩ rĩrĩ thutha wa gũtukũrana mbara ya mwĩrĩ igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Gĩthii thikũ 2 hĩtũku. Andũ macoke harĩa mauma. Gĩcanjama o ta gĩkĩ nĩ kĩrĩga kũhanĩka igongona-inĩ rĩa mathiko kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa nditimũrano ya mĩario gatagatĩ ka mwahũ wa Tangatanga na Kieleweke yacũngĩrĩirie atongoria kũnyitana macati. Kamĩtĩ ĩno oho ĩkiuga nĩ ĩrathuthuria gĩkundi kĩa nyanake iria ciĩrĩga gũthararia mũcemanio wa kĩũteti ũrĩa wĩrĩga gũtabanio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri thoko-inĩ ya Bama na wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thoko-inĩ ya Gĩthũrai. We hereby call the youth to resist from being recruited by politicians as goons and warn them that they shall be held accountable to their violation, to their violent acts. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Samuel Kobia, atongoria arĩa marĩtwa mao mekwanĩrĩrwo makĩria ya maita 3 maya gũkorwo makĩhingĩrĩrio kũhũranĩra iturwa o ciothe cia ũtongoria. This is something that if it happens, politicians certainly will think twice before they involve themselves in that act again. Ona kũhana oro ũguo, gavana wa Baringo Stanley Kiptis augĩte ti kũiganu kwanĩrĩra marĩtwa ma atongoria aya, ĩndĩ mabatiĩ gũtacũkĩrio ikinya kũringana na watho. The laws in this country are very active, and the only sure way to ensure that we put ourselves into a roadmap and be within that very aspect of humanity, let the law be observed. Ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ ũkĩrĩrĩirie kwambatĩra rĩrĩ gũtanyĩtwo gũtabanio kura ya mawoni ĩkoniĩ ũcenjia wa katiba kũhĩtũkĩra mũtaratara wa BBI, na oho ithurano cia mwaka ũkĩte no irakuhĩrĩria. Omba msamaha kwa watu wetu ambao walikufa kule. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ.